Rekei tuthie mbere ya Ngai. Ngai mwega nĩ mũtugi, nĩ twakũgoca we Mwathani watumbire na ũgĩtwĩta na ũgĩtũthambia na thakame yaku, ũgĩtũkũra nigetha Mwathani tũtuĩke ciana ciaku, na ũgĩtũtua ciana Mwathani ciaku nigetha tũtũre tũgũtungataga. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũriĩra na gũtũmenyerera, ona gũtũma Mwathani tũgĩe na mweke ũyũ Ngai wa gũka nyũmba-inĩ ĩtarĩtwo na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũhotithĩtie na ũgatwendithia, na nĩ tũracokia ngatho. Tũkahoya Mwathani ũtũteithie ona twĩ mbere yaku gũkũigua, ona maũndũ mothe tũngĩka reke mangĩtĩkĩrĩka nĩwe. Reke Mwathani thakame ĩyo ya itũrũ rĩmwe ya kũigana ĩngĩthiĩ na mbere na gũtũthambia nĩgetha tũkorwo twagĩrĩire maitho-inĩ maku. Arĩa othe mokĩte Mwathani mena maũndũ matigaine, angĩ no makorwo mena kĩeha, angĩ mena mĩrigo, angĩ nĩ Mwathani marigwo ũrĩa megwĩka kuma haha, no Mwathani tũrega tũkũrehere mabataro mothe maitũ, ona maũndũ marĩa maratũtanga ngoro. Na mahinda maya nĩtwakũrehera maũndũ macio mothe nĩgetha ũmarũmbũiye. Tũkanena gĩthomo gĩkĩ ona andũ aya aku Mwathani, nĩgetha ũtungatĩre ũmwe witũ na maũndũ mothe Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro magĩtuĩka ma kũgocithia rĩĩtwa rĩaku, nĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya ona tũcokia ngatho. Amen. Mwathani rogocwo. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ na nĩ tũkũina rwĩmbo 259 rugaga atĩrĩrĩ: ĩtĩkia Ngai ũtigane na mathĩna. Tondũ gũkũ kwĩna mathĩna matahana thĩna, no twetĩkia Ngai nĩ tũgũtigana na thĩna. 259 tũrũgamĩte. Ũngĩhota kũrũgama no ũrũgame, na ũngĩkorwo ndũngĩhota nĩ okay. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na wĩhokerwe. Ĩtĩkia Ngai ũgũteithia andũ arĩa angĩ othe matoĩ maigue kũgakwo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na wĩhokerwe. Ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenya. Ĩtĩkia Ngai nĩũkahonoka, othe makuĩte nĩmakariũka, na ũrĩa ũgwĩte nĩakarũgama. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na wĩhokerwe. Ĩtĩkia Ngai nĩwe ũtheri waku, ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ, ũhotete maũndũ mothe maku, ũkahurũke hamwe na Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na wĩhokerwe. Mwathani arogocwo. Twĩtĩkie Ngai tũtigane na kĩ? Na thĩna. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũngĩ rwa nyĩmbo cia kĩroho. Ndarũhinga kĩroho. 135 or 131? 135. Rwĩmbo ngũingĩrĩte na ndagĩka kũrĩa hinga. Okay. 135 andũ arĩa thingu na horeri. Rekei tũrĩine 135 kĩroho. Andũ arĩa athingu na horeri. Nĩruo rũu? Andũ arĩa athingu na horeri. Andũ arĩa
andũ arĩa athingu na horeri Jehova nĩ arĩ matũragia nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Mwathani. Rĩu rũngĩ rĩu nĩ namba igĩrĩ na twĩna namba igĩrĩ he rwĩmbo ngũhingũrĩte na nĩndĩreka atĩ nĩ ibuku rĩa atĩ rĩa hika. Andũ arĩa athingu na horeri ngoro njega ciyũire tha mĩmĩ ciao itarĩ njambanio akĩmaigwei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Rora mana riũa rĩkĩratha rĩrathaga megathira andũ othe makarĩkenera ũthikuana iturĩri kakura yarĩkia anabii othe na tũkone moragirwo makĩrũĩra ngoro iria athingu na horeri itigathayo ũthingu nĩũthamaki wa kwĩhokeka wa arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma oigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ĩngĩmetagwo mĩigua na nĩ marĩ ũũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magatua meciria mao magathũka ota manyamu ngoro ciao ngarũra gũkĩra nyogo kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa wamarathimĩire na igai rĩrĩa makahaya arĩ Jehova ĩmaranga maitũ ona kĩĩruru mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio ĩyo ĩkaĩ gwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka. Nĩ wega, thengio reke tũikare thĩ mahinda maya nĩ ngũria marĩ ithe witũ nĩgetha tũnyite ũgeni kana tũnyite ũgeni gĩthomo-inĩ kĩa Gĩkũyũ nĩgetha tũcoke tuge kiugo kĩa Ngai. Karibu sana mwarĩ wa ithe witũ Hana nĩgetha tũgeithie na twĩre karibu. Yes. No ũkĩoha haleluya siasa mwana kondoo tangu imenisafisha utukufu kwa Yesu daima namtegemea damu ikifanya kazi nikioga kwa chemchemi itokalo Mwokozi Yesu utukufu haleluya sifa sana mwana kondoo Yesu damu imenisafisha utukufu kwa Yesu. Kumgeithia kĩrĩa andũ a Ngai. Amen. Mũgeithĩke nĩ iria ciagĩthanio nĩ Mariamu
na Elizabeth nĩũndũ marĩ na mũhonokia thĩinĩ wao. Mwathani agocwo. Jesu nĩaikarĩtie ngoro yakwa kumahĩnda tũrĩa-inĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ wendo-inĩ. Mwathani agocwo. He rwĩmbo rwĩragwo atĩ mũndũ egũkua mũthako wiki tu, rũrĩa rwainirwo nĩ Philip, etagwo Philip Kimani. Arauga atĩ mũndũ akue mũthako wiki, ndegũtwario nĩ mũndũ wake tu wiki. Acoka akauga atĩrĩrĩ, ngũkinyakia o ndorete mbere, nĩgetha karumbeta kange kahuhwo gatikanamakie. Tondũ gakĩhuhagwo, tondũ no ũkĩre na wĩnũre, coke ũigue no waigua kaũndũ, wagĩrĩirwo gwĩka ũndũ ningĩ ũge, tondũ rĩu nĩtwakĩonirie ũrĩa tene andũ moragĩra kwĩ mũndũ mũgo, rĩu moragĩra kwĩ ndagĩtarĩ. Wahĩta mũndũ ũrĩa hakuhĩ agũkinyĩrie ndagĩtarĩ, no nĩ karumbeta nĩkagambire, no ũngĩ ndangĩigua. Ona ndũraigua ũrĩa ũraigua, no ũngĩ na nĩ mwana waku na nĩwe mũciarĩte, ndũngĩigua ũrĩa araigua, tondũ nĩgokire atĩ mũndũ gekwamba arĩ o gekwambĩra wĩ wiki tu, na ndũgũkinya nĩ kũu ũrateng'erio. Ona ũngĩrĩ athiaga na akehumbĩra wega, na agetira wega na kapiro na akaigua rĩngĩ ta atanatira wega kuongerera kĩndũ kĩngĩ, no ndũgũkĩra hau. Ndũgũkĩra, nĩ gũkĩrio, na ndũgũtwarwo harĩa riko-inĩ ũkorio na hangĩ. Na ũndũ rĩu ũhoro waku nĩ wathira, karumbeta gokire na muma na andũ na gũtirĩ mũndũ ũkuire, na nĩhandĩkĩtwo mbuku-inĩ erĩ magakorwo handũ hamwe, no ũmwe nĩagathiĩ ũrĩa ũngĩ atigwo. Ĩndĩ kiugo nĩ gĩkĩ na nĩkĩndeithagia. Andũ ona mehingĩra na merĩtwo nĩ Jesu ũhoro mũnene mũnene, nĩgetha matigakorwo nĩo maramũhũraga-rĩ, harĩ atumia acio, njũragia nĩngakorwo ndĩ wacio atatũ. Acio matiamakaga nĩ karumbeta karĩa kagombete, nĩgagĩkora mũhonokia na agĩthiĩ makĩonaga no ũndũ wa kũhũrĩrwo mĩcumarĩ. Magĩetha maguta matiethire ũguo na mahũa tene, no nĩmatangĩkaga atĩ nĩgũkweheria iciaro, no matiakomire na matietigĩrire. Njoragia rĩu nĩtwĩtigĩraga, ngauga okorwo ng'ania ndarathiĩ ndiũrie, kana okorwo ng'ania ndaraina ndikũina, kana okorwo ng'ania ndahoya ndikũhoya, na ndĩthiĩ kuo mũthako wika. Karibuni. Tusikie neno. Amen. Kwa maana ndio njia na ndio maneno ya kweli. Na utia mwana akija kutengeneza. Mwathani agocwo. Amen. Thank you mũno wagatie nĩ cigo njega cia gũtũririkania atĩ karumbeta nĩ wega atĩa nĩ karĩ huhwo, ona tuone tagaikarire no karĩ huhwo. Rĩu kũrĩa gwĩkĩrĩte nĩ namba 456 na nĩguo tũkwĩra nĩgetha tuĩke kĩa Ngai. 456 kĩoho. Mũndũ ũngĩhota kũrũgama nĩ arũgame, mũndũ ũngĩhota kũrũgama nĩ tondũ wa mwĩrĩ kana nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ mwĩtĩkĩrie. Kĩambĩrĩria kĩa maithori nĩ Mwathani mwarĩrire, ona gĩkuũ kĩa Lazaro Jesũ nĩ mũnga wa theru. Mwathani ndũkanandige tondũ ndũragaoyaga, gerirĩria gũgatonya nyumĩrĩno ngahurũke, ngoro ya kũhurũka, Mwathani waku nĩagoka, tiga guoya
yoka madani do ganadi dudura ga oyaga gerireria goga tonya imedino ga uke idiago ga kinya yukanako ledi toro yokiada yo yetere giri giri yokya yo manani do kanadige todudura ga oyaga gerireria goga tonya imedino ga uke idiago ga kinya yukanako ledi toro yokiada yo yetere giri giri yokya yo madani do kananige todudura ga oyaga gerireria goga tonya imedino ga uke. Mwathani arocwo. Amen. Nĩ ngwamba kũina rwĩmbo namba 279 279 279. Ngwareria athuri a thĩ yothe na atumia othe na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ngomarĩ na mbara nene na ciana cia roho kaĩrai Ngai inama mũiyũirwo nĩ kĩeha ngoma nĩekĩrĩte ngoro mũhũthia na thieha nĩguo iremwo nĩ gwĩtĩkia igaikio mwaki-inĩ ngoma arĩ na mbara nene na ciana cia roho kaĩrai Ngai inama mũiyũirwo nĩ kĩeha ngoro nyingĩ ciyũrĩtie mũhũthia na thieha nĩguo iremwo nĩ kũhoya acihobanĩrie ngoma arĩ na mbara nene na ciana cia roho kaĩrai Ngai inama mũiyũirwo nĩ kĩeha roho igĩte na kũimbũra mũthenya nĩ ũgoka andũ amwe mahutatĩre ũhoro ũrĩa wa ma ngoma arĩ na mbara nene na ciana cia roho kaĩrai Ngai inama mũiyũirwo nĩ kĩeha mendage kũigua na matũ mohoro ma tũhũ na maroho marĩera-inĩ maragia maheni ngoma arĩ na mbara nene na ciana cia roho kaĩrai Ngai inama mũiyũirwo nĩ kĩeha ngoma nĩehithĩtie ng'ondu rũũru-inĩ rwa Jesũ nĩguo ahĩtithagie ng'ondu cia rũũru rwa Jesũ ngoma arĩ na mbara nene na ciana cia roho kaĩrai Ngai inama
Muyo irwane kie aoria na ngoro yaku we wa ng'ondu irĩkũ cia Saitani na cia Jesu wĩcũranie wega ngoma arĩ na mbara nene na ciana cia roho kaĩ ĩrai Ngai inama Muyo irwanĩkie Ngai baba twagũthaitha tũhe gũkũũrana ng'ondu cia rũũru rwa ngoma tiga twĩtithie ngoma arĩ na mbara nene na roho cia roho kaĩ ĩrai Ngai inama Muyo irwanĩkie Amen. Mahinda maya tũrĩ ngoma ena ũru mũingĩ na mbara nene na ndarahũra andũ othe arahũra arĩa metĩkĩtie Mwathani na nĩgetha tũhobanĩrio na nĩgetha tũkaga muoyo. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩrĩa tũrathoma ũmũthĩ ndĩrahunjia kũrĩkia kiugo ndahunjire rĩrĩa ndarũgamĩte haha kĩrĩa twaragia ũhoro wa kũhurutĩra wendo he Mwathani kana wa Mwathani thĩinĩ witũ kũhurutĩra wendo. Mwaki andũ arĩa twakũrĩire Kenya nĩ tũĩ mwaki nĩ wakagio na rĩngĩ mwaki ũgatuĩka ningĩ nĩ ũkũhora ũkaga gũtũngania. Ndiĩ kana kwanyu nĩ mwathiaga mũgatigĩrwo gĩtheri nĩ mwakĩrĩrie mũkariganĩrwo mũgathiĩ gũthaka gĩtheri kĩu mwariganĩrwo mũgathiĩ gũthaka haro ĩrĩa mũkũhũrwo hwaĩ-inĩ tondũ gĩtheri nĩ gĩthatire na gĩtheri gĩgũthata ona ũngĩkĩra ngũ irĩkũ gĩgĩthatire na mboco icio ndĩrakwĩra mũkũhũrwo tondũ rĩu ũmenye no gĩitirwo rĩu wakĩrĩ ũhoro mũnene mũno. Koguo ũhoro wa kũhurutĩra kĩrĩa kĩrenda gũthira kĩrĩa kĩrenda kĩhana ta kĩngĩkua na nĩ twaririe ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jeremia tũkiuga ũrĩa etirwo nĩ Mwathani agĩtwo arĩ o mũnyinyi na akĩrwo nĩ Ngai niĩ ndakũĩ ũtanatuĩka itumbĩ nda ya nyũkwa ũtanaciarwo rĩ ngĩkwamũra. Ndiũ ũrĩa ũngiuga ndeto icio no kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire Jeremia onomĩrĩrie. Jeremia nĩ amenyaga andũ arĩa atũranĩtie nao nĩ amenyaga andũ arĩa aratũmwo kũrĩ o ona Ngai akĩmwĩra ndũkae kũmetigĩra ona ũngĩkora momĩtie ũthiũ ndũkametigĩre. Koguo nĩkĩo Ngai amwĩrire nĩ amũĩ. Koguo rĩ Jeremia ũndũ ũrĩa ekire ndarĩ mũnabii wa gwĩthura kana ti ta nabii arĩa twĩnao matukũ maya kana mũndũ aheo ndũmĩrĩri ĩmwe nĩ Mwathani rĩu akoiga nĩ aratuĩkire mũnabii. Nĩ ũndũ ithuothe no tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Ngai no akũhe kiugo ũhe andũ no ti kĩu ti gwakuga atĩ we nĩ watuĩka mũnabii twatiguo nĩ watuĩka mũrathi. Kĩheo kĩa mũrathi ndabataraga ona mũkorwo mũkĩhoya. Kĩheo kĩa mũrathi ona ndabataraga gũkorwo kĩheo kĩa mũrathi gĩkoragwo ho tondũ nĩ kuonionagio maũndũ ona mũkĩaria nĩ egũkũhe ũhoro. Amen. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome ciugo irĩ thĩinĩ wa marũa ma Petro. Marũa ma Petro wa kerĩ. Marũa ma Petro wa kerĩ na ngwamba thome marũa ma Petro wa kerĩ ĩmwe thĩinĩ wa gũthoma thĩinĩ wa kamũhari ga ithatũ. Marũa ma Petro wa kerĩ ĩmwe na kamũhari ga ithatũ njoke thiĩ hau thome marũa o ĩyo njoke nĩ kana nĩ ngwĩciria kwambagĩrĩria na igĩrĩ kana hatina o kĩrĩa tũngĩambĩrĩria nakĩo gũtirĩ na tigai twambe tũthome ĩyo. Rĩu rĩ nĩ hinya wake wa ũngai ũtũtugĩte
nĩ gũtũkinyĩria maũndũ mothe marĩa matũbatairie nĩgetha tũtũũre twĩ muoyo na twĩamũrĩire Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyana nake. We watwĩtire tũgĩe na riri wake mwega ona wagĩrĩru wake. Thĩinĩ wa mũrango wa 2 kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, o ĩyo wa kerĩ mũrango wa 2 kamuhari gwĩcianĩka aya thomire thire Johana sorry thĩinĩ wa mũrango wa 2 kwambĩrĩria mweri oiga no rĩrĩ nĩ kwagĩaga na anabii a mathara thĩinĩ wa andũ a Ngai a tene o ta ũrĩa gũkagĩa na arutani a mathara thĩinĩ wanyu arĩa makarehithie na wara morutani mahĩtanu magũtũma andũ more o nginya magaka na Mwathani ũrĩa wamagũrire na magĩragĩre ũhoro wa kũũra o narua. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha ona ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Nĩ wega nĩ gũtwenda na wendo ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Mwathani nĩ twaiga nĩ wega mahinda-inĩ maya twagĩkũhoya tũgeria kiugo gĩaku. Ngai korwo hamwe na ithuĩ, waranĩrie na ithuĩ na ũtũbundithie Ngai na ũtũhe matũ ma gũkũigua, na niĩ ngĩaria reke Mwathani ũhũthĩre arĩ we na nĩgetha njarie kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũndũ gwĩtwo Jeremia kana maandĩko macio twathoma wa mbere moiga atĩ nĩ gũkagĩa na anabii na a maheni na arutani a maheni na nĩ makoragwo kuma kĩambĩrĩria. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma thome maandĩko macio mangĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa Ngai atũhete rĩ, nĩ atũhete ũiyũru wothe ona agatũhe kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũbataria nĩgetha tũtuĩke maũndũ marĩa twĩrĩte. Kũrĩ andũ matũũraga mathiaga kũria atĩrĩrĩ, Ngai aroiga atĩa, Ngai aroigire atĩa, mũnabii oigire atĩa. Angĩkorwo Ngai nĩ arenda gũkwĩra ũndũ nĩ egũkwĩra, na atũma mũnabii tiwe ũthiaga kũria mũnabii aroiga atĩa. Nĩ ũndũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo kĩa mũico maũndũ-inĩ mothe. Gĩkĩ no gĩgũtũũria ona ũtangĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai aroiga. Ũngĩthoma kiugo gĩkĩ nĩ atũhete maũndũ mothe marĩa matũbatairie ma Ngai nĩgetha tũiganagĩre maũndũ-inĩ mothe mega. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndarĩ mũndũ wa gwĩthuura, na kwoguo rĩ nĩ athurĩtwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa Mwathani amwĩrire nĩ ndakũĩ ũtanoima nda ya nyũkwa, ũtanatuĩka itumbĩ nda ya maitũguo rĩ, ona ũtanaciarwo ngĩkwamũra rĩ, ũcio warĩ kũhe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia hinya wa kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩwe wanyamũrire rĩ, angĩkorwo wanjũĩ niĩ itanombĩka nda ya mami witũ rĩ, ona itanaciarwo kĩnyamũra rĩ, kwoguo rĩ nĩwe ũgĩtwarana naniĩ. Ũguo renda ngere andũ rĩ, acio mang'athĩtie ithithi ciao rĩ, acio tũrĩku rĩ, nĩwe ũrandũma kũrĩo rĩ, nĩ ũkũhotithia kũmarĩria. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũngĩ tũngĩciria ũhoro wake nĩ mũndũ gwĩtwo Moses. Musa rĩ akũrĩire nyũmba kwa Firaũni. Mũririkane agĩrirwo kana kanini akĩoywo rũĩ-inĩ agĩtwarwo. Kwoguo akũrĩte akĩonaga Firaũni na ũrĩa araruta wĩra, akĩonaga ũrĩa kũrekwo, akĩonaga ũrĩa Isiraeli rekwo, na nĩkĩo gĩatũmire ona akamorĩria. Kwoguo rĩ nĩ mũndũ woĩ Firaũni nũũ, na nĩ mũndũ woĩ Firaũni arutaga wĩra atĩa. Nĩ ta mwana waku akĩũrio nĩ mũndũ kana nĩ akũĩ. Kana nĩ akũĩ. Ũĩ mami wanyu, ũkamenya baba wanyu, na nĩ ũririkanaga na mana kũrĩ ũndũ ũmwe ũtangĩriganĩrwo nĩ ũrĩa baba wanyu ekaga rĩrĩa mwakũraga. Wĩra wa andũ atĩ ithuĩ tũgĩkũra, ingĩokĩire nduka-inĩ harĩa tũimagĩra thukuru nyone baba nduka-inĩ, baba gũka akinyaga kambĩ agagĩthiĩ kĩrabu tondũ arutaga wĩra kũndũ kũngĩ na kũu Elbagon. Wĩra wakwa warĩ gũteng'era njĩre mami baba nduka-inĩ. Nĩ ndamwĩra baba nduka-inĩ nĩkĩ?
twibange tondu ni guku oka kwa mkota kuhurwo koguo ri watho wari atiriri ndoiga babe nduka-ini ri mami aruge na ihenya turie tuhune nigetha ona ngioka tuobro tuhunite koguo ri ni twamwe koguo ndungihe ndeto cia baba ni ndamwe na ni toy uria ngika ona ingiona mundu agithaka akamenya we ndui no urathaka nake koguo mundu gwitwo Mutha ni amenyaga Firauni uria hana ni amwe ndekwoya urugano rwake ni amwe na riwa Ngai acoke okiamwire atiriri niwe ndirenda gutuma ndenda gugutuma uthii ukere mundu gwitwo Firauni atiriri o niguo ndiroiga Musa ri ni mwe ndaciaritwo nyumba-ini ya ndarereirwo nyumba-ini yetigiritwo Ngai koguo ri ndoi Ngai uyu rita ria mbere yake kuona Ngai uyu niku gitikihiga gikihia arona kihiga gikihia koiga ene ni nguthiara tondu andu a Mithiri mari andu mathiete na mbere muno utwikaga uthii wa na mbere wambiriirie Mithiri koguo ri ni andu mendete gugithoma koguo riria arorire akiona kihinga gikuhia na kihinga giki gitiracinwo gitirathukio ni mwaki uyu akiuga haiya tareke ngerorere Ngai no nginya angethire kwi Mutha na njira iyo iria kuhota kumenya akinya hari we kihinga magekwaria akimwira ruta iratu hau urongie ni hatheru na ni hamure riu hau akihoteka koguo Ngai agiuka na nikio Ngai riria aratwariria ni atwaragiria na mugambo uria ithuĩ tukuigua amen mugambo uria tukuigua akimwira ruta iratu tondu hau urongie ni hamure Mutha heo ndetori ni Ngai ri agekira akirigwo atiriri iru ni aranduma kuri we atithie ngandima ngauge atireke andu akwa mathie ni amui arora akimwira nie tinie mundu uria urenda gutuma ni hau ri hau urenda atithie ngamahonokie ri ni kura ndorire kuu kwanza we Ngai ri ni ndoraukia andu kiethe Ngai ko tararirikana kundu ni kura ndorire kuu ucoke undume okuo undu wa mbere Musa ambiriirie kuonania uhoro wa Firauni na uria no ucio randuma kuri we ni ndingihota ni ate guthie guguteithia ni ndihota guthie guguteithia urute andu acio ndihota guguteithia uria mundu ungi no nake Ngai akirega atiriri ni ndirenda we undeithie ati tuthie tukamateithie ndirenda atiriri kuruta wira ngereire thiini waku Mwathani arogocwo koguo ni ndiraruta wira uthie kumakura ni ndiramakura no ndirenda we unjitikirie unengere kimwiri kiu giaku undware kuo thie ngarute wira koguo ri nikuga atia mahinda maingi twatwo ni Ngai twero tukarute wira tobagia kuate Mwathani we niwe nie uguo ndingihota wira ucio ndihota nie ndarenda we uhote arenda mwinengere nigetha auhote agereire kuri Mwathani arogocwo undu wa keri Musa gitumi kingi ni ati ni ndire umenyo muingi kana na ni matari umenyo muingi tondu akirereirwo kuu riu ni ndathie kumera we Ngai ri ni na ndikoi ndiramenya we wiu no ni wamenya Ngai ndarenda Ngai ni angemwamya atiriri ti uria uwi ti muigana wa maundu maria uwi no ni uria uwi Mwathani arogocwo koguo na ithuĩ ti maundu maria tuwi ti umenyo witu munene no ni uria tuwi no uwi tondu ucio niwe we ndurabatarania ati maundu maingi ukorwo ukimenya no ucio uwi tondu ni uria uwi ugutuma na ucio uramenya ri ni uriku ni uria wona agicina kihinga na gitirahia Mwathani arogocwo ucio guthie nawe ri ni uria wona agicina kihinga na gitinanangika na gitinathuka ucio ni wo guthie nawe undu wa gatatu ria Musa oigire ni ri ndi mundu hatari etorua ni akimenyete atiriri ni ndiaciaritwo kwa Firauni ni guka ndokire na koguo ndire na handu kou na njira ingatirwo nayo kou mendaga kumuraga njira ingatirwo nayo kou
koguo ri akaigua kwiyaga ni nie urera thie kou no nake mwathani akimuonia utiramakania ati wewe no tatiriri ni ndiu haleluya ni ndi ngai ri ndiu ucio ni wo gutumothie ti wewe na koguo na mundu ndakana kuinainie so mundu akwire atiriri ona takeigua githungu tito ti ni ndiu watu mwakuo ngai ni egukuhe ruthiomi rwa kwaria mwathani arogocwo wira andu atiriri he mutumia na nikito kiu he mutumia wa Kenya na mutumia nai kuriganwo ndiganagirwo tondu karugano kau ni gathiyangire muno mutumia erirwo ni ngai akahunjie ni ya kunene mutumia akithwo no gikuyu na githweri kinyinyi akiuria nakuo kuu ndathie ri guthi kwaria ki ngai akimwira ndakwira ukire uthie ni nie heanaga ruga ciothe akinya kou udra wa mumakirie agwa airport ambie kwaria language ruga ire aragio kou ni araria koguo mwathani arenda atiriri tukira tweke atia akwira uthie ukira uthie na tiga kwaria maundu maingi ni ndungiaria ona githungu giakwa ni njo noko gitigigwagwo ni andu aingi no riri anjira athie aria ndathie kuhunjeria ni mekuigua ndarire mutumia umwe twaikara nake randani atiriri akinjira ni ndirenda ukire urutire andu uira wina uira mwega muno ukire urutire andu ni ngimwira ndingiruta uira tondu athungu aya ri ona ndigua kiria maroiga njigua kanini riu na kuria ngimate riu ngikonie ndigua wega uria maroiga ri ni mekuigua ati uria ndiroiga akinjira kurugama haria warie uria waragia riria unjaragiria uria unjaragiria ukurugama tondu ngai ena kindu ure arenda maigue na horo wa kugirania ndarugama hau andu othe mahuraga hengarigwo haiya koguo ni maraigua uria ndiroiga tondu ni ngai ukwendaga warie mwathani arogocwo koguo ngoma ndakana tuguoyohie ati tutingimenya kwaria mutha undu wa gatatu wa kana wari atiriri ni ndondoiraga ona ndingihota kwaria ndi uhoti wa kwaria ndio mwandu amatondoiraga ni wamenya age wa kurikiria kiugo kimuigua ato kumurikiria oigua ato kurikia kiugo tondu atindirira ngigarikia riu onokaigua riu onoko guceragirwo aiko kwasa turi gukiririria we mundu ucio ndagikuhe horo tondu agikauga ndire ugakiigua riu ona ni ngiugire na ndikie eure atiriri Musa gwe niguo ahandaga no Musa ngai akimwira atiriri ti uhoti waku wa kwaria ni uhoti wakwa mwathani arogocwo koguo no gitondoiraga ri ngai agatuma andu maigue gutondoire-ini kou ri uria oroiga mwathani akumio ni maita maigana twanera ngai ndingihota gwika undu uyu ndingihota kwaria uguo aikwira ati ndureke njarie ngereire kuri we ndureke njike undu ucio urenda gwikwo ngereire kuri we mwathani arogocwo koguo mwathani arenda atiriri twiheane na tumwire mwathani ndi haha ika uguo urenda ni ndakunengera mwiri wakwa ndakunengera meciria makwa ndakunengera ngoro yakwa uka mwathani uguo niguo ngorokete kwira ngai ukiro wira mwathani baba ni maundu ni maritu no nie niwe ndirenda mwathani arogocwo niwe ndirenda na reke ndimire undu wa kugegania wekika haha umuthi mwathani atwira atiriri ati maundu maria mothe tuhoete niekite nawe ni ngai na ndagarurukaga aroiga ukirai muthie tondu ni njikite mwathani arogocwo ukirai muthie na ni nguthie mbere yanyu undu ucio wanjikira hinya tondu ira tukihoya githomo-ini gia atumia ri andu na ndiramahete uhoro ri umwaraiga atiriri ngai amwaraura ati ndi othe tukuhoyaga ni nie kuhoyagira wanyita uria ungi araiga atiriri ngai anjira ngwire atiriri start still wira atia ni ira gwana tena gikuyu rugama wega o hau uri no kiri o uguo wone uria ngai egwika mwathani arogocwo riu ndeto icio igicokirwo haha ringi ni koguo ciuma cia muiga wa keri uria ngai aroiga
Mukomenya ndaigua ndagia na hinya ate ngoma ndangithunguthia murango uria Ngai ahingurite gutiri ungi uhinga. Mwathani arogocwo. Koguo na haria tutari na hinya Ngai ni arenda tugie na hinya. Muthaga ati Ngai ko atangigituma mundu ungi niguo aroiga ndutume mundu ungi. Riu ri Pastor Kiguro nioneka atari we oi kwaria wega ndumutume ari we. Ngai akoiga aca Ngai tigukuria arakuria. It is not a request. Tigukuria arakuria ni gukwira arakwira uthie. Na ti mundu ungi egutuma we niwe. Hindi atoigua ta tutagiriire maundu maria Ngai ekire na andu atene no matwikire hinya tungimathoma na tuhote guthie na mbere. Ta mweciria ihoro wa Gideon. Gideon ri akorwo ni muraika ndanakorwo nyumba akorwo ehithite tondu kuria arahurira etagwo gwika atia arahihira ngano ri kuria arahiha ri miti-ini mithabibu kuria arahihira mithabibu ri ni iri mehithite ni gwitigira Amidian ni gwitigira aretigira. Koguo ri arehitha kou kuria atangikorwo ni mundu no Ngai ni oirima riu ari. Mwathani arogocwo. Amuonete na muraika agithio kuo na muraika amwirire amwita njamba ati we wi njamba nake akirigwo waje korwo ndi njamba ri uroiga ati korwo ndi njamba ni ngiguithite guku rungu githe ndingirahurira kuria mekunyona moka ngimahure no riu kwihitha guku ri ti kuonania ndire njamba no uguo ni kuonania atiri Ngai aramwita kiria arona agatuika. Mwathani arogocwo. Ngai ndarona haho ri maundu macio tarahota aragwita kiigua cuthiriirie ugatuika. Na nikio kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati witikio ri ni gwita maundu maria matari hota meho. Koguo muraika areta mundu uyu njamba ni tondu ni oi ni njamba na ni akahotana. Gideon muraika akimwita njamba na ndekio kuona thiini wa ibuku ria Ahibirania 11 ngithoma kamwari ka 32. Gideon ye hau ari njamba yake ya witikio kirwo njamba iria ciari cia witikio na nginya mundu gwitwo ona ibuku ria Jaji kana ibuku ria atiriri bururi ona tondu tukiri ona ni kuthoma tutire na ndagika nyingi no ni kuthoma thiini wa ibuku ria atiriri bururi murango wa 6 na kuma muhari wa 14. Nake Jehova akimurora akimwira atiri thie na hinya uyu niguo tukahonokie Aisraeli umarute moko-ini ma Midiani. Githe tinie ndagi kurekia ugeke undu ucio. Nake agikimucokeria atiri Mwathani nie gukihonokia Israeli atia kuona ati bare itu neo theni gukira aria angi othe cio gukira iria ingi ciothe cia Manase na ningi nie munyinyi wa aria angi othe atheni thiini wa nyumba yawa. Nake Jehova agikimwira atiri titheru ni nguikara hamwe nawe na ni ukuhura Amidiani umanine tamari o mundu umwe. Mwathani arogocwo. Itumi iria Gideon ari nacio ciari cia kuonekana ona no ugicigue. Nyumba itu niyo nyinyi muno ugacoka thiini wa nyumba yo nyinyi muno ri turi athini thiini wa nyumba yo nyinyi muno ri nie munyinyi muno no Ngai akimwira ukumahura kame mundu umwe. Ngai aria ciugo ciake ni acirumagirira. Gideon hari undu mwabataire gwika gitumi kia muraika guka irima atanamba
guthie kuonani bara-ini kuria kwa andu aingi kuria kuri na andu aingi kuonania uria Ngai uyu ekaga ri no nginya angiambire gukorwo na ngwataniro na Ngai ambe amumenye wega amenye Ngai uyu wega amenye uria endaga amurie ciuria Ngai amucokerie na nigetha agithi kwiyonania kuria kuri andu ni mambire kuonana na Ngai andu aingi matiendaga uguo andu aingi mendaga atiriri nderwo ni ndamurwo ni ndatuika pastor muthenya ucio ungi ni ndirenda thie thondekerwo crusade na thie hunjie na njuge uria Ngai oigaga koguo ni ona ndirenda kwamba kugia na ngwataniro na Ngai noguo niguo Ngai arenda ati twambe tumenye kuhoca Ngai twambe tumenye tondu kiugo kia Ngai kiroiga ati Ngai ikara ruhoco-ini rwa andu ake koguo mwambe mumenyane na Ngai mugie na ngwataniro na Ngai umumenye wega umenye uria aragia na nigetha ona bara ingithiirure ndugwitigira tondu ni umumenyete wega na ni ukumenya uria aragia ukamenya uguo Ngai aragia nie ndingihoteka na riu utanamba guthie haro-ini ri amba mugie keheri-ini na Ngai muikare na Ngai tondu kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati andu matari kariko ri utingihoteka marikie rugendo angikorwo mutire kariko na mundu ona ta guku tukoragwo Ebeneza angikorwo tutingigia kariko gutiri undu tungika mwathani arogocwo no nginya tutwarane tuyaire na kumenya mundu to kumuonagira na kuu njira-ini tariu ri kuri na andu aingi muno guku na ni moi Pastor Beth no ndwa Ebeneza manjue gukira uguo acio angi manjue ithe tiguo tondu niki tondu ni tukoragwo na ngwataniro ni tumenyaine wega nuguo niguo Ngai arenda twambe tumumenye wega Ngai aroiga tumenye njira ciake wega tugicoka kuma na kuria njari andu tugika maria tureka ri marona Ngai otherwise twaga gwika uguo ni tuguthi kuninwo ni thu tuguthi kuhana ariu a Skefa aria marugire mathire kuga atiriri ati thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria hunjagio ni Paulo magikimwira we Paulo ni tumui ona Jesu cia hunjagia ni tumui wewe u atandikirwo agithie njaga na thoni uguo ni kuania atiriri ungithi kwaria ndeto tondu ng'ania ni augaga ri ndirenda gukwira uu ni iguguconora angikorwo Ngai ni egutuhonokia mahinda-ini maya ma muthia na iko Ngai ni egutuhuthira mahinda-ini maya ma muthia o toguo mundu gwitwo oguo twathoma thiini wa ibuku twathoma atiriri ati Ngai onire mundu gwitwo Gideon uria atarie uria agakorwo ti uria atarie no nginya tumenyane na Ngai ucio wega no nginya tuhutio na thiini wa Isaya 6 ria twathomire hindi wengiri ati mahinda maria Isaya onire Ngai kiugo kia Ngai kiugaga ati akiuga nie ndi mundu wa miromo etari mitheru nie ndi mwihia koguo Ngai akuona ri we ugaga ati Ngai akuona na riria atikirire ati ni mundu wa miromo etari mitheru ri kiugo kia Ngai kiugaga ati muraika agithia akioya ikara kuma githinjiro-ini agiuga akimuhutia nario na hindi o naguo Isaya ndatwikire we ringi nginya akiuria Ngai uria no gutuma akiuga ni nie nguthie kuona hatire gutinda ugiciririra riu ri hindi ria andu maririo ni Ngai na haha niho ndiroka hindi ria Ngai atwaragiria nigetha tuhote gucenjia mwathani arogocwo akwaragiria nigetha akugarure no riu andu aingi ri ni kuregana mareganaga na ndumiriri iria araheanwo akorwo ni muhunjia ri oya uria arugamaga gikundi kinene gigoka gikamurigiceria koguo no ngiuka muhe kaundu ndangiigua ndumiriri ya Ngai na wega kiuga atiriri thiini wa ibuku ria Hibirania 6:4 guthie nginya 6 ati angikorwo kwi mundu wamenyanite na mwathani na akona roho mutheru acoke agwe gutire kirigiriro kia mundu ucio uguo ni kuga atia Ngai agatinda agikwariria
Ngai agagukania na maundu maria ureka na ruturiko tondu gutu twite itua ndukuigua Ngai ngwira andu atiriri tariu ko ndunyitaga na ihenya ri Ngai ni egutindira hau nginya uigue angikorwo ni kurigwo rigitwo Ngai ni egukwira no undu wothe wa gwika na ruturiko angikorwo kwirwo ni Ngai agukania na ugacokera maundu macio na ruturiko kiugo kia Ngai gigakinyirira ati gutura ni ugutura uiguaga ona nginya maundu mari ongirwo no Ngai agatuma ngoro yaku yume ngoro yaku igoma ati ndungihota kuigua uria mwathani aroiga ona ndikana ni uramenya wona mundu muhindika ni uramenya wona andu aria makoro thiini wa kaunti kana makoragwo thiini wa andu akwa amihoi mundu ucio nangimwira ni njira njuru ari ndangeigua ndikana wona mundu muhitithie akwiraga ihiguo tugaga gwitu niguo kwagire gutiramekanio uria Biblia eroiga oyo uria moigaga niguo ma tondu ni mundu muhitithie koguo mundu ucio akarekererio umu wa ngoro yake niguo mandiko marauga umu wa ngoro akarekererio umu-ini ucio wa ngoro ati ndangeigua undu na ndangigaruruka ona Ngai angimwariria no ekura na reke mundu akane Julia Rusiwaini yakiuga ati mundu ukura ndatungaga wa ndugu koguo kwe mundu ungiona ni kura arora na biu ni njira yari uriro no mawageria kumwira ndaraigua na mundu ucio ndangeigua nginya akora ucio niwe ungeigua ati gutire kirigiriro thiini wa mundu ucio na nikio thiini wa ibuku ria Thesalonike wa keri 2:10 nginya kamuhari 11 nayo ni nguthoma nigetha ndikie nayo marua ma Thesalonike wa keri 2 kuma kamuhari 10 ninge oke na wara wothe utari wa uthingu niguo ahenie na maundu mari macio andu aria mari njira ya kura na gitumi ni tondu matigana gwitikira kwenda uhoro uria wa ma niguo mahonokio na tondu ucio Ngai amarehithagirie undu wina hinya wa kuhitithania nigetha metikie mathara na meka uguo magatwirwo itwiro ria uru acio othe magite gwitikia uhoro uria wa ma na matoire mekenagira maundu maria matari ma uthingu koguo ri ni kuonania atiriri mundu ni undu wa gutureragwo na ndaraigua ri ni areganite na kuigua ria Ngai aroiga ri kiugo kia Ngai kiroiga atiriri akarehithirio kiroho kina hinya kumukira nigetha etekagie maheni mundu ona ngimwira kae gukira undu kiigana githe gutiri andu merirwo makerwo ati muthie mukanywe thumu na magaikara thi makanywa thumu maigara thi na makanywa thumu tondu muhunjia wao ni oigire githe ndukuona ni kurekererio marekererio kiroho kina hinya kumakira nigetha metikagie maheni na riu mundu ucio ri nondu ni akinyite hau akarekererio ri mundu ucio gutire na mwihoko thiini wake gutire kirigiriro kingi enakio thiini wake koguo Ngai witu arotuteithia na Ngai atuteithia atiriri ati mahinda maya turatura ri Ngai witu atuhoere andu aitu tuhoere ciana citu aria twitanitio nao na tuhoere kanitha wa Ngai gutikana kinye hau ati Ngai ni amarekereirie metikie maheni ni undu wa umu wa ngoro ciao Ngai akamarekereria na magetikia maheni na magiuka kuninwo ona matikamenya ni maroka kuninwo ogwo twerirwo ni cucu karumbeta kahuhwo kuri mundu geciria ni kurarore hithe tondu pero ni cucu atiriri kahuagwo na gutire mundu ungi ukaigua atiga we ate uthire ukoma na we thondeke wega piro ukome niguo ukome wega no gukira rucio kahuo uthire wathie oe atia wathie winaki koguo ri okiugo kira ndimwira kahinda kaingi mami witu atwiraga ati kwi hindi ngikinya unywe mai magatete gaku
mai maria we kuire tondu gutiri ungi ugukuhe gire tiwa ire twari atano merirwo maguta ithuĩ marĩa twĩnamo no magũtũigana ithuĩ koguo tũtirĩ na maguta mangĩtũigana na matũigane thiĩ kũrĩ arĩa mendagia na rĩrĩa mathire kũrĩ arĩa mendagia magĩcoka mũrango nĩ ũhingirwo ũguo nĩguo ngoma arenda tũkorererwo na nĩkĩo ndakiuga atĩrĩrĩ tũgĩe na ihoya rĩrĩ rĩmwe ngĩikara thĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ tũgĩe na ihoya rĩrĩ rĩmwe atĩ Mwathani ũndeithie hakwa niĩ kĩrĩa nguoete moko na igũrũ rũcinĩ gũkũ ngĩhoya nĩ atĩ Ngai ndakwĩrekereria Ngai ndĩrenda kuonorio niĩ nyonorio kĩndũ gĩothe gĩtarĩ gĩaku Ngai ndigwo Ngai mũtheri ndĩrenda gũtigwo Ngai mũtheri atĩ Ngai ajarĩria ngaigua tareke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe kĩo kĩroiga atĩ tũgĩe na meciria marĩa marĩ na Jesu Kristo tũkĩgĩa na mwatĩa angĩkorwo Ngai we mwenyewe na roho na Jesu makoragwo me kĩndũ kĩmwe rĩ na maroiga nĩ magoka mathondeke gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ meciria maitũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana ma Jesu na koguo Jesu akĩaria rĩ tũrokĩra tũgathiĩ na tũtikũria kĩũria tũrakĩmenya nĩ woroiga na nĩkĩo kĩroiga atĩ nacio ng'ondu ciakwa itingĩigua mũgambo wa mũgeni haleluya na nĩkĩo na arutani a maheni ona arathi a maheni arĩa mokĩrĩte matingĩkũhĩtithia we nĩ ũndũ kĩ nĩ tondũ we nĩ ũrĩ na ũrĩa ũkũheaga ũhoro nĩ ũrĩ na ũrĩa ũkwĩraga na nĩ ũramenya ũrĩa aroiga na koguo ndũngĩigua mũgambo wa mũgeni ndũngĩrũmĩrĩra mũgambo wa mũgeni tondũ nĩ ũmũĩ wega Ngai aromũrathima Mwathani rogocwo tiga kĩo kĩa Ngai na mũndũ maigire atĩrĩrĩ ndũteithũkĩrio nĩ kĩ nĩ gũtenderio gatigo cũcũ na kũnyorokio na gũtenderio hau nĩho ndũteithũkagĩra nĩ tũkuina rwĩmbo rugaga atĩ ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane moko nake wona ũtheri mwega ma ũngĩmenyana na Jesu twaririkania kũmenyana nau na Jesu tondũ no mũkorwo mũtwaranaga na Jesu no ndũmũ tukane mũrĩ tarũ na kũgwitũ nĩ twathiaga rĩngĩ ũtukũ tũkiuma kambĩ ka tukiuma harĩ twarĩte na mũndũ ũtukũ tũtireka atĩa tũtiramuona no twĩkaga atĩa tũkĩaragia nĩ kũigua na kuoka nĩ wĩiguire ng'ombe ya ng'ani ũrereirwo mwathi mũkĩaragia na nĩ ũramũigua no ndũmũĩ mwathi mũkĩaragia ona ndaigua ona kuna mũcemanio ya ndimani rũciũ nĩ ona nĩ mũndũ mũraya no ndũramuona wega na mũkari no mũtiũĩ menyana na Jesu 3:22 nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai ino hairimu nĩ gũtũhe tune 3:22 322 ũkĩmenyana na Jesu mũnyitane mũtige tũrũgame na igũrũ ogo ndũrũĩ ũhũre hĩ ũkenete Mwathani rogocwo na tũkuina rwĩmbo rũu tũkĩrutaga mĩhothi itũ nĩ tondũ Ngai nĩ tũrathimĩte na Mwathani tũraga tũtikare nyũmba yake twĩ moko matheri ũyũ ndũrĩ na Ngai nĩ ndũrĩ nĩ oki no heanaga indo ciothe katiguo gĩtũ-inĩ rwĩmbo rũu ũngĩmenyana na Jesu ũnyitane moko nake wona ũtheri mwega ũngĩmenya Jesu wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamenyana nake ũkĩone gĩkeno gĩake kĩrathimo gĩake nakĩo
ngatho nĩ tondũ wa mĩhothi na tũkũrĩha harĩa matarĩhĩte na nĩ njũĩ Ngai no kĩũmio kũu mũno. Thank you. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa Ngai gũtũririkana. Ngai he mũndũ ũroria atũheana na gift no arĩa mangĩenda kũheana mũtambo kana wandĩke ceki no wandĩke ceki Ebenezer Gifts Worship Center no mĩrehe kana ũheane na mũtambo tũheana gift life mũtambo ũcio kana link ĩyo hau ka WhatsApp group-inĩ ya kanitha na nĩ wona wahihinya nĩ gũtwara harĩa ũkũheana nĩ kuona rĩtwa rĩa kanitha rĩtagwo Ebenezer Gifts Worship Center. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa mĩhothi. Ngai mwega na Ngai mũtugi no tũtugĩte na muoyo ũgatũtuga na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgatũtuga na meciria mega ũgatũtuga na rĩera rĩega ũgatũtuga na thayũ tũkahota kumagara hatarĩ mũndũ ũratũria wathiĩ kana uma kũ nĩ tondũ we nĩwe tũrathimĩtwo na ũgatũtuga na maũndũ macio Ngai. Nĩ tumagarara na tũgathiĩ tũgacaria rũboco rwa mũthenya na ũgatũma Mwathani tũtuĩke a kwendeka kũu tũtindaga. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũhotete gũcokanĩrĩria kĩrĩa twĩ nakĩo Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Na harĩ imwe Mwathani ici tũcokanĩrĩire nĩ twamũra imwe twarecire nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ũrotuĩka wa gũciamũkĩra, ũrotuĩka Mwathani wa gũcirathima. Nĩgetha ona wĩra ũrĩa cikũruta ũngĩtuĩka tu wa kũgocithia rĩtwa rĩaku na ithuĩ tũtuĩke a kwĩgwatĩra kĩrathimo. Ndungata ici Mwathani ciheana nĩ tondũ cikwendete, ũromaririkana, ũromatirĩra maitho maku Mwathani, ũromatirĩra gĩthithi gĩaku no marora maitho maku marĩ tha. Kũrĩa guothe mathiaga Mwathani marotuĩka kĩrathimo. Mwathani andũ arĩa mothe marĩ monaga reke mĩgeti ici nĩ ndungata cia Ngai na nĩ ndathime. Nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Mwathani rogocwo nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mĩaraho. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũrĩkie na kĩrathimo. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na heo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogethũo nĩ hingo ciothe tene na tene. Amen. Mũthiĩ mũtungatĩre Jesũ.